Ũrũmwe wa Mabũrũri gũkũmithia ngero cia borithi gũtharĩkĩra na kũraga arũrũngani gũkũ Kenya. Aikaria kĩa Munyeki kũrĩa mwena wa Bahati na Ikuru marĩ kwagithio thayũ nĩ mbatũni ya ekinaĩ na gavana Lenku gũkũmithia nyanake iria iratharĩkĩire arwaru hamwe na marĩgĩtarĩ thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ kũrĩa mwena wa Kajiado. Mstahiki Spika, chumvi haina maana kwa mtu ambaye anakunywa chai, vilevile sukari haina maana kwa mtu anayekunywa supu. Hawa waliofanya furugu mliowaona hapo Kajiado hawakuwa watu wa Kajiado, walikuwa watu kutoka nje na walikuwa vijana wadogo. Tumepata so far watu watatu wameuliwa. Kulikuwa na mmoja ndo Kuria, mwingine Kamaro na huyu mjeshi mwenye aliuliwa juzi. Aragũire o rĩmwe tondũ arahũrirwo rithathi ya gĩthũri. Ũcio ũngĩ nake nĩ mwanake arahũrirwo rithathi ya guoko nake akomete gũkũ thibitarĩ. Ũcio ũngĩ nake arahũrirwo rithathi ya nda na no ararigitwo no nĩ andũ me hatĩka-inĩ mũno. Tondũ nĩ kũhĩtũka arahĩtũkaga ndararĩ mĩrũrũngano-inĩ. Mũthuri wakwa ndangĩthiĩ mĩrũrũngano nĩ mũhonoku. Arĩa maramwĩra na ihenya maramũteng'eririe gũkũ White Rose nĩkuo tũrĩ thaa ici. Rũcinĩ rwega, nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Rũhonge rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri UN nĩ rũkũmithĩtie na njĩra nene njũragano kiundutho iria ikoretwo igĩtabanio nĩ maabithaa a borithi magĩtharĩkĩra na kũraga arũrũngani gũkũ Kenya. Ndũmĩrĩri ya rũhonge rũu ĩroiga nĩ kĩeha kuona makũmi ma andũ nĩ maroragirwo mũthenya wa iyo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Saba Saba, ikuũ iria ciandĩkithĩtio thikũ nini thutha wa mbeũ njĩthĩ angĩ nao moragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri-inĩ mũthiru. Maya marahanĩka rĩrĩ ciũria ciumĩrĩte igũrũ rĩgiĩ rũhonge rwa borithi gũkorwo rũkĩhũthĩra maabitha mbũtũ ya DCI arĩa marakuana na ngari mũthemba wa Subaru na arĩa moirwo na mbica kũrĩ mũthenya wa iyo makĩhũra rithathi na kũraga arũrũngani. Na nĩ gũkũririkanwo atĩ mũgathe William Ruto nĩ erĩga kwanĩrĩra atĩ nĩ ateanĩirie mbũtũ ya mwanya ya maabitha DCI arĩa makoragwo makĩhũthĩka gũkorwo makĩũraga Kenya matarĩ na ũcuke. Na gũkinyagia rĩu kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ ĩroiga ikuũ cia andũ arĩa makuĩte kana moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Saba Saba nĩ ciongererekete na gũkinya andũ 31. Sam Njũgũna arĩ na riboti ĩno ya kĩeha. Andũ 31 nĩo merĩkanĩte kũũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Saba Saba kiumia gĩkĩ. Ngwatanĩro ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ KNHCR ĩgĩtarĩria ndũmĩrĩri-inĩ yao kũrĩa yonanĩtie andũ angĩ matanyihĩire 100 nĩ maragurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Nĩ kumana na mwerekera ũyũ, ngwatanĩro ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN kũhĩtũkĩra rũhonge rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ rũkũmithĩtie njũragano iria ikoretwo igĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mwaria wa rũhonge rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ ngwatanĩro-inĩ ya UN nĩwe Ravina Shamdasani agĩtarĩria nĩ kĩeha kuona makũmi ma andũ makĩũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa iyo. It is very concerning that these latest incidents come barely 2 weeks after more than 15 protesters were reportedly killed and many more injured in Nairobi. Ravina oho agĩtarĩria kĩgirĩko kĩa ngwatanĩro ĩyo kumana na ũthũkangia wa indo ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Those responsible must be held to account. It is essential that legitimate grievances at the root of these protests are addressed. Maya marahanĩka rĩrĩ gĩkundi kĩa maabitha marahũthĩra ngari mũthemba wa Subaru methaĩte na mĩcinga na mahumbĩrĩte mothiũ mao marakorwo makĩonekana makĩriũnga kũrĩa kũrĩ na nditimũrano na ũhiũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na guothe marangithia magũrũ mao no wanangĩki na ũitangi wa thakame maratiga. Gĩkundi kĩa maabitha aya na kĩrĩa kĩrathagania kĩbarũa kĩu gĩkĩnyarara mwerekera wa igoti na ũrĩa wathire maabitha kwaga kũhumbĩka mothiũ mao gĩgĩũka rĩrĩ President William Ruto erĩga kwanĩra kũbunja gĩkundi oro ta gĩkĩ. Mimi nimeamurisha juzi ivunjwe ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua Wakenya kiholela. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua nĩ merĩga kũhithũria ciĩgiĩ gĩkundi gĩkĩ. A special squad of 101 officers that was set up and trained highly on abductions, torture and killings. Atongoria arĩa megiritanagia na mwahu wa mũng'ethanĩro nĩ manyũrũrĩtie njũragano kiundutho na iria iratũngio a Kenya rĩu makĩenda igoti rĩa kĩmabũrũri ICC kũingĩrĩra na kũguũria bairo ĩgiĩ marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. No tũkwenda investigation ciĩkwo kuma nginyagia ICC na nja ya bũrũri na nĩgetha tũkorwo tũkĩona bũrũri ũgĩcoka raini. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Andũ atatũ kuma kũrĩa makutano ma Mwea Kĩrĩnyaga marahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ thutha wa kũrathwo nĩ maabitha a borithi. Erĩ harĩ acio maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ wa mũndũ kĩũmbe kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Mũtithi rĩrĩ nake wa gatatũ mũndũrũme wa mĩaka 41 kũrĩkanĩte ta James Mũrĩithi arĩkirie gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta gũkũ Nairobi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na bamĩrĩ ciao nĩ ikũmithĩtie na njĩra nene ngero iria ciratũngirio endwa ao makiuga matirarĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩyo ya Sabasaba. Gũkinyagia rĩu kũu mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ andũ erĩ mandĩkithĩtio gũkorwo maroragirwo nĩ honge cia ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo ya mũthenya wa iyo. Mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ Johnson Mũrĩithi. Gũkũ kwĩna andũ atatũ mararathirwo, ũmwe ũyũ ararathirwo gĩthũri, ũcio ũngĩ akarathwo haha nda na ũcio ũngĩ akarathwo mũtwe. Nĩ thĩinĩ wa thibitarĩ wa mũndũ kĩũmbe thĩinĩ wa itũra rĩa Mũtithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na kũrĩa tũracemania na arũme atatũ makomete itanda-inĩ thutha wa gũkorwo nĩ makorirwo makĩvũrwo njirũngi mwena wa makutano rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano. Gũkũ ũmwe wa cio warĩ James Mũrĩithi wa mĩaka 41 gũkũ mũtumia wake akiuga kwĩ ivinda rĩrĩ marevarĩria gũkorwo makĩmũtwara thibitarĩ. Njĩtagwo Jane Njeru wa Mũrĩithi. Mũrĩithi nĩ mũthuri wakwa nĩ ũrarathirwo na bũrũbũrũ ira agĩthiĩ wĩra, arutaga wĩra wa kũmunya nyeni agĩtũmaga Nairobi. Andũ arĩa mararĩ hakuhĩ marauga maronire wagwa tondũ nĩ kũhĩtũka arahĩtũkaga ndararĩ mĩrũrũngano-inĩ. Mũthuri wakwa ndangĩthiĩ mĩrũrũngano nĩ mũhonoku. Arĩa maramwĩra na ihenya maramũteng'eririe gũkũ White Rose nĩkuo tũrĩ thaa ici na aroka arathaitĩrwo na ihenya. Niĩ ngĩkinya ndĩrakorire hĩndĩ arutwo mbica atekwĩigua mĩrukĩ-inĩ na baadaye arakorwo nĩ arikavo hanini na rĩu ningĩ tuoka twakora nĩ acokire oxygen rĩngĩ, rĩu twĩ harakati-inĩ cia kũmũteng'eria Kenyatta ribaro. Ona Mũrĩithi avũrĩtwo njirũngi ya kĩande, mũruna wake akavũrwo rithathi ya guoko nake ũcio ũngĩ agakorwo akĩvũrwo rithathi ya nda. Mũrĩithi akorirwo agĩkinyio thibitarĩ wa Kenyatta ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa 7 gũkũ andũ a nyũmba yake vamwe na aikari a mwena wa makutano makiuga nĩ mekwenda kĩvoto gĩkorwo gĩkĩonekana. Ũcio ũngĩ nake nĩ mwanake arahũrirwo rithathi ya guoko nake akometio gũkũ thibitarĩ. Ũcio ũngĩ nake arahũrirwo rithathi ya nda na no ararigitwo no nĩ andũ me hatĩka-inĩ mũno. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Benson Mwangi na ũrĩa ararathirwo ira nĩ mũrũ wa maitũ ũyũ e gũkũ ICU. Nĩ tũkwenda kĩhoto kĩao kĩoneke tondũ na rĩrĩa tũthire gwetha OB nĩgetha tũhote gũcugurikĩra kesi ĩno, OCS wa Makutano Police Station nĩ ahithire OB namba na rĩu tũtirĩ na ũndũ tũngĩka, no twende tũteithĩrĩrio mũno tondũ nĩgetha kĩhoto kĩa andũ aya kĩoneke. Na kuona mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩonekana kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩkĩrĩte guoya mũnene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari a taũni ya Kagio, aikari a taũni ya Makutano, Ngurubani vamwe na mwena wa Kutus gũkorwo mũthenya wa ira magĩkoma mathaa-inĩ ma thaa 1. Mũingĩ nĩ ugĩte andũ arĩa marakorirwo makĩonekana thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno matirumĩte kaunti ya Kĩrĩnyaga. Ti andũ ma gũkũ tũraigua maraitirwo na rori ũtukũ, ithuĩ ona twamarora tũtimoĩ ona othe arĩa kwanza tũronaga nĩ ageni ti ma gũkũ, maratunyaga andũ nginya mbeca na magatunya andũ nginya thimũ, matiratigagĩra gwĩtigĩra andũ ona kũbũra borithi. Na Raila mũthee nĩ araigire kũgĩa na dialogue, ona ithuĩ kina mama tumesema kuwe na dialogue na kũnyita ma MP ta Mũkũnji no solution. Solution nĩ kũgĩa na dialogue, mũtongoria wa bũrũri ete ciana icio tondũ nake nĩ mũciaru, atige kũbeo advice nĩ andũ mataramenya ũrĩa mareka. Riboti Inooro FM kuma mwena ũyũ wa Mũtithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kabi-inĩ kũrĩa gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akũmithĩtie ngero ĩrĩa ikundi cia ekinaĩ irahithũkĩire thibitarĩ wa mũingĩ kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Tharĩko ĩyo ya mũthenya wa iyo nĩ yacũngĩrĩire gũthagathagio kwa arwaru hamwe na arigitani na aruti angĩ a wĩra thibitarĩ-inĩ ũcio. Lenku araiga marĩ na ũhoro wa kwĩhokeka ũkĩonania nyanake icio ciarehetwo kuma icigo ingĩ nĩguo gũtabania wĩkinaĩ mũthĩ wa Sabasaba. Ona ngwatanĩro ya arigitani na marĩgĩtarĩ bũrũri-inĩ no ĩtũmithĩtie ngero ĩyo kuona ekinaĩ nĩ matharĩkĩire nginyagia marĩgĩtarĩ mateithagĩrĩria mũtumia kũheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo. Tutakuwa tukishirikiana na polisi tulinde mali ya wananchi wetu, tuchunge mali za serikali yetu. Kama vile jana wamefunja hospitali hapa Kitengela, wamefunja maofisi za kaunti pale Kiserian, wamejeruhi watu ambaye wanatembea tu kwa nia njema kufanya biashara yao, na hiyo hatutakubali iendelee. Hawa waliofanya furugu mliowaona hapo Kajiado hawakuwa watu wa Kajiado, walikuwa watu kutoka nje na walikuwa vijana wadogo, hata wengine walikuwa wanakaa kama wametumia dawa za kulevya, kumaanisha hata hawangeweza kufanya jambo ingine ila furugu. Na kwa sababu hiyo hatutakubali biashara za watu wetu iharibiwe, mali ya serikali yetu iharibiwe, na tutakuwa tunashikana na polisi na wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba watu wanaotoka nje kuja kuharibu na kufuruga amani Kajiado hawatapata nafasi hiyo. Nĩ riboti ya Wacuka wa Kĩarie. Tũthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru, nakuo kũrĩa aikarĩ itũũra rĩa Kĩamunyeki rĩrĩa rĩrĩ mwena wa Lanet gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati rĩu magithĩtio thayũ nĩ batoni ya ekinaĩ. Maroiga ekwĩrwo acio makoretwo makĩohia andũ na kũmatharĩkĩra methaĩte na matharaita marũrũ, na gũkinyagia rĩu nĩ marĩkĩtie kũraga andũ atatũ arĩa nĩ hamwe na abitha ũmwe wa mbũtũ ya mbirarũ. Nĩ matetetie honge cia ũgitĩri mwena ũcio makiuga nĩ iramaĩrĩria kũhĩtana na ekwĩrwo acio, na maranĩirie na Robert wa Maina. Wagagu wĩgiĩ gũkuo ũgitĩri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati itũũra-inĩ rĩa Kĩamunyeki mwena wa Lanet ndũngĩtarĩrĩka amu aikari marahinga biacara ciao tene ndume ĩtanatumana gũkũ ona matawa marĩa mabatiĩ kũmahe ũtheri mamũrĩka mũici gwatuka, onamo makĩaga ndeto ĩrĩa matigĩte ũgwati-inĩ wa tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda. Mimi niko so disappointed na our leaders, every person involved na security. Huku watu wanauliangwa all the time. Tumepata so far watu watatu wameuliwa. Kulikuwa na mmoja anaitwa Kuria, mwingine Kamaro na huyu mjeshi mwenye aliuliwa juzi. Tumekuwa na mauaji every time, every now and then. Mababa zetu wanauliwa, mabrother zetu wanauliwa. This is because we don't have security here in Kiamunyeki. Because here in Kiamunyeki tunakaanga kama orphans. Yet hakuna kitu imewahi fanyika. All this time, every time kufanya nyika mauaji tunaitwa a brief meeting, every time kunafanywa baraza kwa chief, then kuna nothing happens. Nĩ itũũra rĩkuhĩrĩirie kambĩ ya borithi ũndũ ũmwe na kambĩ ya mbirarũ cia KDF ya Lanet ĩrĩ thengia wa kambĩ ici cierĩ. Rĩu nao ekinaĩ mahũrĩte kambĩ gũkũ mategwĩtigĩra, kũrĩa thikũ igĩrĩ hĩtũku batoni ĩno ĩrĩgĩte gũtharĩkĩra na kũraga abitha ũmwe wa rũhonge rwa KDF. Kiamunyeki imehold wajeshi wengi sana wanaishingi huko. Kama mjeshi anauliwa, mimi mtu wa kawaida si nitauliwa hata mimi the next minute. Sasa tunashangaa kama 2 days ago mjeshi ameuliwa. Kama mjeshi anauliwa mimi mwenyewe, because kama mjeshi ako na defense mechanism, wewe mwingine raia wa kawaida utajidefend aje? Unakuta mtu akienda nyumbani anapigwa na wakora. Tusaidiwe vile security itawekwa, at least mtu akitoka kazini anafika kwake salama. Nĩ wagagu ũtigĩte aciari mwena ũyũ na hahũ nene ya kũrekereria ciana ciao gũthiĩ thukuru magũrũ na kũinũka irĩ wika, kuona ti rĩa mbere mwana ananyitwo kĩa hinya itũũra-inĩ rĩrĩ na gũcoka kũragwo. Rĩu thĩna ũyũ ũkĩhĩrĩria kuona mĩgũnda ĩrĩ na mabebe marĩa nĩ wĩgitio ũngĩ wa batoni ĩno. Ukiangalia the whole of Bahati constituency, kila mahali kuna security rights. But when it comes to Lanet Umoja Ward and Kiamunyeki specifically, there are no security rights. Watoto wetu by 6:30 wengine by 5 wanafaa wakuwe kwa madarasa. Kama hizo insecurity, kama huyu mzee mwenye aliuliwa, that was 6. Watoto kuna wenye wanakaa mbali, wanafaa watoke hiyo 6 ndo by that 6:30 wakuwe shuleni. Sasa tutafanya aje? Watoto wetu, nataka ku make sure mtoto wangu akitoka shule akifika nyumbani anafika safe. Sasa tukikuwa tunangojea watu, tunasikia kuna mtu alidungwa visu, kuna mtu amekufa, tunaitwa hizi mkutano. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Kiamunyeki mwena wa Lanet gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tukiuma Naikuru tũthiĩ Isiolo kũrĩa gavana wa gĩcigo kĩu Abdi Guyo Ibrahim Hassan no egũthiĩ na mbere gũtungata thutha wa ndereti ya kũmũhagũra gũthata. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa mbunge ya Senate gũteanĩria mũtaratara ũrĩa warũmĩrĩirwo nĩ mbunge ya Isiolo gũkinyanĩria itua rĩa kũmũikia nja. Maseneta magĩtongorio nĩ Kamau wa Mũrango wa Kĩrĩnyaga maroiga mbunge ya Isiolo ndĩarũmĩrĩire watho ĩgĩtabarĩra ndereti ĩyo harĩ cikaro cia tarĩki 18 na 25 mweri-inĩ ũcio ũrathirire wa gatandatũ. Mstahiki Spika, hapo awali kabla sijakuwa seneta nilikuwa mwakilishi wandi katika gatuzi za Kirinyaga, na zaidi nilikuwa kiongozi wa wengi wakati huo. Wakati huo huo pia tuliweza kung'atua ngavana nikiweko, na tukamleta hapa na akarudi, na ni sawa. Mstahiki Spika, na bado yuko. Kuna umuhimu wa kikao cha bunge la gatuzi kukaa katika mahali ambapo panajulikana na pamewekwa katika gazeti la serikali. Wakati huo nakumbuka vichwa vyetu vilikuwa vinatakikana, lakini sisi zote ambao tulikuwa tunameamini na tumeamua lazima gavana aende, tulilala katika bunge la gatuzi la Kirinyaga kuhakikisha tumefanya kazi yetu. Kwa nini? Ili kufuata sheria na kanuni zilizowekwa. Kwa hivyo uhitaji wetu kama seneta ni kufanya jambo ambalo lililo halali la kisheria. Mstahiki Spika, chumvi haina maana kwa mtu ambaye anakunywa chai, vile vile sukari haina maana kwa mtu anayekunywa supu. Na rĩu spika wa gĩikaro Amason Jaffa Kingi nĩ orĩtie gavana Guyo kwĩiguithania na ajumbe na atongoria angĩ a Isiolo nĩguo gwĩthema na ndũgamano ĩngĩ ta ĩyo. Aracukagĩrwo mahĩtia ma ungumania, ũhũthĩri mũũru wa wabici, wandĩkani atekũrũmĩrĩra watho na ningĩ gũthamĩria motungata ma thirikari yake gũkũ Nairobi ithenya-inĩ rĩa kũrutĩra wĩra Isiolo kũrĩa athurĩirwo. Now, honorable senators, the result of the vote on the division on this motion is as follows. Ayes, 31 votes. Nays, 12 votes. Abstention, 0 votes. So the ayes have it. This motion having been passed, the impeachment proceedings in the matter of the proposed removal from office of the governor of Isiolo County have forthwith terminated. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Nja bũrũri rĩu na president wa America Donald Trump nĩ wagomanĩte na prime minister wa Isiraeli Benjamin Netanyahu magĩcirĩra njĩra cia kũhorohia mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũcũngĩrĩra ũitangĩki mũnene wa thakame gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Gĩikaro kĩu nĩ gĩa kerĩ gatagatĩ ka atongoria acio arĩa maragomanire hwaĩ thingira-inĩ wa iregi wa White House mũciĩ-inĩ mũnene wa Washington DC. Na mũjumbe wa Trump harĩ kũhorohia mbara ĩyo Steve Witkoff nĩ erĩga kuga Isiraeli na arũi a Hamas maragucanĩrio kaũndũ kamwe tu nĩguo mĩena ĩrĩ ĩtĩkĩrie kũrũgamia mbara kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ. Amerika ĩkinyĩrĩirie atĩ ona mbara ĩyo ĩkĩrũgamagio nĩ nginya arũi a Hamas mathenge gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza na gũtiga Palestina nĩguo kĩhonia gĩa gũtũũra gĩkinyanĩre. Netanyahu acerete thingira-inĩ wa iregi wa White House thabarĩ ya gatatũ rĩu kuma Trump acoka wathani-inĩ mĩeri 6 mĩthiru, na ningĩ nĩ aragĩire na gĩikaro na mũnini wa president wa bũrũri ũcio DJ Vance. The president has made clear, secretary has discussed as well, the fact that Hamas cannot be a part of Gaza, of any power framework. It cannot exist, is the word that the secretary used. This, however, as the president has also stated, the future of Gaza, it should be in the hands of the Gazan people and in that region. So this is not just our vision or a dictation of what will happen. This is about the countries, our partners in the region, who have been actively working to implement the new ideas that the president has asked for. Riboti ĩyo tũtirihĩre mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 tũgomane ciĩhanda thaa 4. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thaa 3:19 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday. Twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria tũke tũnyitanĩre na nawe thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa yumĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndagĩka ici nĩ cia kũrĩkĩrĩria na mũthako wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereirie nĩgetha ũgũthakarĩrie mũtũrĩre makĩria. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca varibari tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Ũrabatara kũhihinya *272 *1 hash ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Hihi nĩ ũmenyete ciĩgiĩ Wigo? Wĩhokeirwo Wĩhokeire o andũ arĩa wendete. Nũ ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? Nũ ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku? Nũ ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku? Rĩu tũrakũrehera Wigo. Nĩ njĩra njega, thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ nĩ customers maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425, onawe ũkuo no camba. Wigo, let's go. Na ũguo nĩguo kũrĩ. Reke ngũtware kũrĩa gwa Citizen Digital, mena DMI Diabetes Walk. Nyitanĩra na ithuĩ ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ rĩa walk ya Citizen Digital DMI Diabetes Walk, ĩrĩa ĩgatabanio tarĩki 12 mweri ũyũ wa 7 kuma thaa 1 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ gĩa Carnival, na itanya rĩa kũmenyithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari hamwe na kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria ciana cia gũkũ bũrũri-inĩ iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ wa cukari. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ na njĩra ya kũgũra T-shirt harĩa DMI Center, Jadala Place, barabara-inĩ ya Ngong Road kana taũni-inĩ ya Nairobi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũra 0722 755 828. Citizen Digital DMI Diabetes Walk 2025 ĩrũgamĩrĩrwo nĩ Royal Media Services ũnyitanĩri-inĩ na Kenya Diabetes Management and Information DMI Center. Step out for children with diabetes, inspire hope. Ndũgetĩkĩre kuona ndariri cia mũrimũ. Oya kanya gaka ũgekinya Westside Mall Naikuru tarĩki 11 mweri ũyũ wa 7, kiriniki-inĩ ya mũthenya ũmwe ya Aga Khan University Hospital, nĩguo ũthũrimwo. Consultation nĩ ciringi 3950 tu. Hũra 0711 092594. Mami, kairĩ mchuzi mix ĩrathirire. Tamaka nĩ thiru. Ai, na rĩu atĩa? Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa ekwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ, niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no ũkĩre chips ũtamĩkĩrĩte? Hĩ, hau nĩ mamami. Kĩguthũke nduka-inĩ ũkagũre Royco mchuzi mix ĩngĩ. Reke hĩũke nduka-inĩ ngagũre Royco mchuzi mix ĩngĩ, nĩguo oro mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa ekwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco mchuzi mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Pika kama Royco mchuzi mix. Pika kama Royco mchuzi mix. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩna campaign ya kũheana njanjo ya typhoid na ya gĩthũkũ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 kuma tarĩki 5 nginya tarĩki 14 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Ciana ciothe cia ũkũrũ wa mĩeri 9 nginya mĩaka 14 nĩ ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya gĩthũkũ ĩkaheo ciana cia kuma mĩeri 9 nginya mĩaka 5. Njanjo nĩ njagĩrĩru, nĩ ĩrutaga wĩra na ĩraheanwo hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa ceceni ciothe cia ũrigitani, macukuru-inĩ, thoko-inĩ na kũndũ kwa ihoero kũrĩa gũgũkuhĩrĩirie. Typhoid nĩ mũrimũ ũgwati ũtheremaga kũgerera irio na maĩ mena gĩko. Ona thutha wa kũheo njanjo ya typhoid, thingata ũtheru wa maĩ na irio. Mũrimũ wa gĩthũkũ naguo nĩ ũtheremaga na ihenya, ũkarehe mogwati ona kana gĩkuũ. Njanjo nĩyo njĩra njega ya kũrigĩrĩria gĩthũkũ. Rekei tũrigĩrĩrie ciana citũ kumana na typhoid na gĩthũkũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ manyitanĩire na UNICEF na WHO. Ũcio mũndũ wagĩthiĩ sana. Taraitha ciari mũtigatware mwendwa borithi, gwake. Ũcio tũmwĩtaga Wagĩthire, mũtigatware mwendwa borithi. Reke nyambe ngũmenyithie ndeto njega mũthikĩrĩria ya andũ megwĩtwo Bidco. Bidco nĩ makũreheire Msafi, na Msafi ũkoragwo ũrĩ thabuni wa mũtu, na Msafi tũmĩtaga Msafi detergent, nĩ ĩkoragwo ĩrĩ thabuni kana thabuni wa mũtu, na ũkoragwo ũrĩ mwega kũrĩ nguo ciaku oro ũndũ ũmwe na moko maku. Tũraria ũhoro wĩgiĩ hand wash mũthikĩrĩria, ĩgĩkũhe mweke wa gũthambia nguo ciaku wega na ũgakorwo wĩikaire wega. Tũraria ũhoro wĩgiĩ quality ya gĩkĩro kĩa igũrũ, mathogora mabacĩrĩre, na to ũguo tu, mũnungo mwega. Msafi detergent ĩtũmaga nguo ciaku cige marangi marĩ o ũrĩa marĩ, nguo ciaku itibĩndaga, akorwo nĩ iria njerũ kana cia white igakorwo cirĩ o cia white. Nĩ ĩkoragwo ĩkĩruta matũrĩ matũrĩ tondũ nĩ ĩkoragwo na multi enzymes, na to ũguo tu, mũnungo mwega, na ningĩ nĩ ĩhotaga gũkorwo ĩkĩingĩra maĩ-inĩ mothe, kana nĩ ma borehole kana nĩ ma kanjũ, o marĩa ũngĩkorwo wĩ namo. Ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria, nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno kũrĩ moko maku na ũgakorwo ũikarĩte wega. Nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩgũra, na to kũgũra tu, ũhote gũkorwo ũkĩhonokia mbeca ciaku. Na ningĩ ĩgoka na sizes kuma 22 kuma 22 grams, 50 grams, 100 grams, 200 grams, 500 grams, 1 kg, na nĩ gũkoragwo na mangĩ. Nĩ kũrĩ nginya bucket ya 3.5, nĩ kũrĩ nja ya 200 grams, 500 grams, oro ũndũ ũmwe na 1 kg. Mũthikĩrĩria, ũguo nĩguo tũngĩenda. Na mũthenya wa ũmũthĩ me kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, karwĩmbo kumwe kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, nĩ gũgũkorwo na mbĩgĩga iheo mwaki mwaki cikũheanwo. Nĩ ũkũhota kũhũra nguo, ũngĩũka na nguo yaku ĩna matũrĩ matũrĩ kana stains, nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Msafi detergent, na ũmũthĩ twĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ndacoka kũrĩa kwa Msafi na ngwenda gũkũririkania twĩna Msafi maita merĩ, Msafi lavender fresh, na tũkoragwo na Msafi white washing powder. Na kana hihi thabuni ũyũ nĩ mwega kũrĩ we ũkoragwo ũkĩhũra nguo ciaku, nĩ waruta nguo ciaku ciothe, nĩ waciĩkĩra, nĩ wekĩra maĩ ndoo-inĩ cierĩ, kana nĩ wekĩra maĩ ndoo-inĩ cierĩ, na nĩ wekĩra karaĩ-inĩ, nĩ waruta nguo cia white, nĩ ũkwamba ũgĩcihũre icio cia black, nĩ ũgũcoka ũcihũre ingĩ cina rangi wa green, ingĩ cina rangi wa pink, nĩkĩ? Na tũrauga thabuni ũyũ wa Msafi lavender fresh nĩ mwega kũrĩ nguo ciaku. Nĩ kũrĩ Msafi white wash white washing powder, nĩ mwega oro naguo, nĩ tondũ matũrĩ matũrĩ marĩa makoragwo magĩkũrehera gĩthĩna mothe nĩ marakorwo magĩthira. Nĩ ũkwenda kũnyihanyihia budget yaku ũgĩka shopping, wĩna Msafi nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩka ũguo maũndũ macio mothe na ũgakorwo ũgĩikara wega. Na nĩ ngwenda gũkũririkania atĩ Msafi, chaguo smart value maradufu, chaguo smart value maradufu. Gũthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre, kana nduka-inĩ kana supermarket-inĩ, kana harĩa ũkoragwo ũkĩoya tũindo twaku twa kũhũra nguo, no carie Msafi. Na ndakwĩra nĩ maita merĩ, harĩ na Msafi white washing powder na nĩ harĩ na Msafi lavender fresh, ũgakorwo ũiguĩte wega. Na nĩkĩo tũngĩenda mũthikĩrĩria, wona waguthũka nduka-inĩ ũririkane atĩ twĩna Msafi ĩrahũra nguo ciaku ũgaikara ũkaigua wega. Na ningĩ twauga colours nĩ ĩraikara wega, nguo itirabĩndi, akorwo nĩ ya white iratigwo na rangi wa white, akorwo nĩ kũruta stains kana matũrĩ, nĩ ĩkoragwo na enzyme, nĩ ĩkoragwo na mũnungo mwega mũthikĩrĩria, na nĩ ĩkoragwo ĩkĩiganĩra maĩ-inĩ mothe moko-inĩ maku, kana ũkĩhũra nĩ ũraigua ndũraigua ũru. Na ningĩ nguo ciaku nĩ ĩkoragwo ĩkĩrora wega, nĩ ũrahota gũkorwo ũkĩgũra, na ningĩ nĩ ũhotaga gũkorwo ũkĩhonokia mbeca o kĩrĩa ũngĩenda. Ũngĩenda kũhũthĩra lavender kana ũngĩenda kũhũthĩra ĩrĩa ĩngĩ mũthikĩrĩria, wĩ mũrũmbũiye kuma gramu 22 nginya kiro 1 mũthikĩrĩria ciĩ gũkũ Msafi. Tũrauga maũndũ makorwo marĩ mega. Chaguo smart value maradufu. Na muthenya wa muthe me kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Karũmbũ nĩ ũkũmuona kau kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, nĩ egũka kũrĩa mũrĩ mũhũre nguo nake. Icio ndĩrakwĩra ciĩgiĩ stains, kana nĩ nyeki, kana nĩ ngirithi, kana nĩ irio, kana nĩ kĩ, nĩ igũkorwo ikiuma wĩna Msafi. Gũthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre Msafi na thogora ũrĩa tũkwĩraga nĩ thogora mũbacĩrĩre na ũhote gũkorwo ũikaire wega. Arĩ thaa 3 na hĩtũkĩtie na ndagĩka 32, ceceni hakuhĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Ribari mwenyewe nĩ egũkorwo agĩũka nĩgetha tũthomere mathako na njĩra njega. No thaa 3 hĩtũkĩtie ndagĩka 32, namo mathako Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM _official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Kamũira athiĩte kwĩ Jeremiah Kimani, reke ngũrie kĩũria. Gũtirĩ kĩndũ kĩboanagia mũndũ ta kũhũra nguo. Rĩngĩ wĩna nguo cihũrĩte gĩko, kana nĩ kũrĩa ũrarĩ ciĩna nyeki, ũkarigwo ũgwĩka atĩa. No rĩu nĩ ihinda rĩega wamũkĩre Msafi washing powder. Ũngĩũria Msafi nĩkĩ, nĩ tondũ nĩ ĩkoragwo na optical brighteners. Ici itũmaga nguo ciaku akorwo nĩ cia white cikare ciĩ white mahinda marĩ mothe, na to ũguo tu nĩ ĩkoragwo ĩkĩgirĩrĩria kana nĩ ĩkoragwo ĩgĩthambia nguo icio ciaku ciothe, no na ĩkauma akorwo nĩ ngima, akorwo nĩ ũrarugĩte irio ciĩna spices na maũndũ mangĩ ta macio. Gũkũ moko-inĩ nĩ gũkoragwo na makanyakanya, ngirithi na maũndũ mangĩ ta macio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwega nĩ atĩ Msafi nĩ ĩhotaga gũkorwo ĩkĩiganĩra maĩ-inĩ marĩa mangĩ mothe, soft water, hard water. Ningĩ to ũguo tu, Msafi ĩtũmaga nguo ciaku citinde ikĩnunga wega mũthenya wothe. No ũcagũre kĩrĩa ũngĩenda, ũngĩenda lavender wĩ sorted, kĩrĩa gĩothe mũthikĩrĩria ũngĩenda, tũrauga gũtirĩ kũbahatisha. Wĩna Msafi maũndũ maku nĩ mega, na nĩ ĩhotaga gũkorwo ũkĩmĩgũra nĩ tondũ nĩ size njega kũrĩ mũndũ o wothe. Kwĩna 50 gram sachet na nĩ kũrĩ ĩrĩa nene ya gramu 500 kana ya kiro 1, ĩronekana nduka-inĩ, supermarket-inĩ kana online. Ũngĩtua kũhũra nguo mũthikĩrĩria, experience kana ũhũri waku wa nguo ndũgakorwo ũhana, ndũgũkorwo ũhana ũrĩa ũhanaga hau kabere. Ugĩra mathĩna mothe, kwaheri stains, thithino na maũndũ mangĩ ta macio, wĩna Msafi. Msafi washing powder, chaguo smart value maradufu, ĩronekana na classic oro ũndũ ũmwe na lavender, mũnungo mwega, nawe ũkahũra nguo ũkaigua ũkenete. Na nĩkĩo twaguthũka rĩu kwĩ mũndũ wĩtagwo Jeremiah Kimani JK atũtware mathako-inĩ, mũndũ wa Manchester United. Twende kazi. Nĩ tuba wa mathako. Naam, kama kawaida nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũthuthuke wantu moja ũnginye haro-inĩ citũ tuone na ciana cia atumia iria igarĩka ũndũ gwĩtung'ithia thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Njorua cia thĩ cia kũhiũka mahenya igatiga ng'ombe cinyitĩte mahĩndĩ ta gakombe ka mwana nĩ kũmaka nĩo Faith Kĩbĩogo na Beatrice Chebet. Mũthenya wa ira nĩ maragĩire na gĩikaro na kũrĩa gĩa kũrĩanĩra na minista wa mathako na mbeũ njĩthĩ Salim Mvurya thutha wa gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ kuma Amerika kũrĩa maigire rekondi ya thĩ mahenya-inĩ ma mita 1500 na mita 5000 ĩrĩa mahenya ma mũthiũrũrũko wa Diamond League. Faith Kĩbĩogo nĩ ũrĩa ũraigire rekondi ya ihenya rĩa mita 1500 arĩ thirikari ĩgerie kũmathondekera kĩharo gĩa kĩrĩu nĩguo onao magĩteng'era magateng'era na kĩrĩu. Those elite athletes out there all over the world, they have perfect facilities to train on. That's why nowadays we have high profile competition in all over the world, because you know, if you have good tracks, if you have good facilities to train, you can still even perform better than we do. So I think my request is about the track. I've talked about it, and this year I know you will do something. Mwana wa Beatrice Chebet ũrĩa ũrathire na maita 12 ta hĩndĩ ambĩrĩria augĩte kĩrĩa kĩamũgucĩrĩirie gũkorwo agĩka wega thĩinĩ wa ihenya rĩu nĩ ũrĩa onire mũrunawe Faith akĩiga rekondi ya thĩ. As ladies, we don't limit ourselves. As Faith alisema. So Faith alikuwa akienda ku dare to try for my me myself, I get motivated. She have been a close friend to me, and I say mile was not an easy thing, but going, and I am going to try. So I have to believe in myself. So going for sub 14, we achieve, and we say thank you so much. Kahinda-inĩ kau mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya mathako Elijah Mwangi nĩendetie kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ kĩharĩrie mahenya makĩria thĩinĩ wa thĩ kana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kwĩna njorua ingĩ makĩria kuma kũrĩ icagi-inĩ. Rating the AKI president here, is it possible to have as many marathons in different parts of this country? Because I believe we have great talents in all this corner, the coast, central, Nairobi, Rift Valley, so that we can expose as many talent as possible. Minister Salim Mvurya araugire kwĩna mũbango wa kuongerera mbeca iria ateng'eri marĩheagwo meka wega mahenya-inĩ thĩ yothe marĩa magakorwo mũciĩ-inĩ wa Tokyo kũrĩa kana magakorwo mũciĩ-inĩ wa Tokyo mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. We have also reviewed the Olympic package, both Paralympic and Olympic. The winner from 700 and from 750,000 to 3 million. Silver now from 500,000 to 2 million. Bronze from 350,000 to 1 million. Nake mugumi wa kirabu kia PSG kana Paris Saint-Germain Ousmane Dembele araingĩra kĩharo ũtukũ ũmũthĩ mbĩtĩka-inĩ cia World Club World Cup ikinya-inĩ rĩa semi-final magĩtũngana na timu ya Real Madrid ya Spain arĩ na meciria arĩa magũkorwo agĩgĩthaka wega nĩguo akahota gũkorwo kĩheo kĩa mũthaki ũrĩa mwega thĩ yothe mwaka ũyũ. Ousmane akoretwo arĩ ũteithio wa kĩrabu gĩkĩ kĩa PSG na kũingĩria ngolu iria itũmĩte makorwo magĩka wega na gũkorwo makĩhota gĩkombe kĩa UEFA Champions League, makahota Ligue 1 na gĩkombe gĩa Copa de France kĩmera gĩkĩ, na muoroto ũngĩ nĩ gũkorwo akĩinũkia gĩkombe gĩkĩ kĩa Club World Cup bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika. Ngucanio ĩno ĩgũkorwo kĩharo-inĩ kĩa MetLife Stadium mũciĩ-inĩ wa New York, ĩgũkorwo ĩgĩtũngania mũthaki wao wa hau kabere Kylian Mbappe ũrĩa ũrathakĩra kĩrabu kĩa Real Madrid. Mbappe nĩwe mũthaki wa timu ĩno ya PSG ũrĩa wanaingĩria ngolu nyingĩ mũno, amatigĩire ngolu 256 kuma rĩrĩa aingĩrire kĩrabu gĩkĩ auma Monaco mwaka wa 2017. No ĩndĩ kuma rĩrĩa aumire kĩrabu gĩkĩ kĩa PSG kĩmera gĩkĩ kana kĩmera kĩu kĩrathirire, akoretwo akĩhe mweke mũthaki wĩtagwo Dembele akakorwo njata yake ĩkĩonekana kĩmera gĩkĩ. Na mũndũ ya-inĩ nĩ bamba moto sana, njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ine watwana. Tũmwĩtaga Lady Wanja, rwĩmbo rwĩtagwo ithe wa twana twakwa. Jeff Kuria jam jam nene girigiri kikope nĩ ndereba thagia wa kĩanjoya. Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩ twĩrwo mwena ũcio nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ ngari nĩ ikwamire. No twende kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngwenda gũcoka oro hanini thutha. Nĩ ngwenda gũthiĩ kũrĩa kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Patrick Karwĩmbo Ndĩritũ arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na ndegũkorwo kũu e wika. Reke ngwĩre kũrĩa egũkorwo nĩgetha ũikare ũkĩbangaga ũcemanie na andũ aya a kuma kũrĩa kwa Msafi. Haya, mũthuri ũgwĩtwo Patrick Karwĩmbo nĩ egũkorwo arĩ Nyĩrĩ ũmũthĩ, egũkorwo Nyĩrĩ ũmũthĩ. Karatina nĩ agakorwo kuo rũciũ, na Nyuki nĩ agakorwo kuo Friday. Saturday akorwo kũndũ gwĩtagwo Makutano ma Mwea, Karwĩmbo e kũu. Ona Monday nĩ agakorwo Kagio. Ũguo mũthenya kana thikũ icio ciarũmanĩrĩra ũguo nĩ gĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo, na proudly brought to you by andũ megwĩtwo Msafi. Na nĩ ndakwĩra Msafi wĩra wayo kana wĩra wao mũnene nĩ ũrĩkũ? Nĩ wa ũhũri wa nguo. Mũtumia nĩ ũhũraga nguo, mwanake nĩ ũhũraga nguo, na ũreyũria nĩkĩ nyamũ ĩno yakwa ĩgwĩtwo overall yaikara ũguo. No wende ĩcaine gũcaina, no wende yume maroro mothe ĩikare wega. Ũracaria thabuni ũrĩa ũngĩiganĩra maĩ-inĩ marĩa ũkoragwo namo. Nĩ ũgĩragĩrwo maĩ ma mĩtũngi, nĩ ũgĩragĩrwo mau ma borehole, nĩ ũgĩragĩrwo mau ma kanjũ, ũkarigwo nĩ thabuni ũrĩkũ ũngĩhota gũkorwo ũkĩingĩra, nĩ thabuni ũrĩkũ ũngĩmenyerera moko maku ũikare wega na nguo ciaku cikare wega, iretain kana itigwo na rangi o ũrĩa wacio. Thabuni ti ũngĩ wĩtagwo Msafi. Performance yayo nĩ njega, mathogora mega mũthikĩrĩria, packaging nĩ njega, na ĩgoka na kana ĩgoka ĩtukane kana ĩgoka maita merĩ. Ũngĩenda gwĩbanga mũthikĩrĩria, caria thabuni ũyũ wa Msafi. Msafi nĩ mwega kũrĩ we ũrahũra nguo, na nokuo ngwenda gũgũtwara kuo oro rĩngĩ ikinya rĩrĩ. Haya, ikinya rĩrĩ nĩrĩo rĩrĩ mũthikĩrĩria, tũraria ũhoro wĩgiĩ Msafi washing powder, chaguo smart value maradufu. Ĩroka na mĩthemba ĩrĩ, classic na lavender. Wĩgĩre yaku mũthenya wa ũmũthĩ kuma 50 grams sachet nginya 500 grams na kiro ĩmwe mũthikĩrĩria, kũrĩa nduka-inĩ, supermarket-inĩ, no ũreherwo kũrĩa online delivery. Msafi nĩ kũrehagĩra maũndũ mega, ninaga matũrĩ mothe kana maroro mothe, kana nĩ ngima ũkũrĩaga na thamaki, kana nĩ gũkũ njegeke-inĩ, kana nĩ ngirithi, nĩ gũkorwo ĩkĩruta wega na ĩronekana na thogora mũbacĩrĩre mũthikĩrĩria. Na to ũguo tu, kuma 50 grams gũthiĩ na mbere, na ningĩ gakorwo kĩiganĩra maĩ mothe. Wenda gũkorwo ũkĩnu ũkĩigua kamũnungo kega nĩ Msafi, na ũgakorwo ũikaire wega. Thaa 3:47 nĩ ngwenda tũthiĩ kũrĩa kwa Black is Beauty, tumenye ũrĩa andũ maraikara marĩ athaka na Wambui G, na ningĩ kuma hau tũnyitanĩra na timu itũ ĩrĩa twĩtaga timu ya gũthĩrĩrĩka, makorwo magĩgũkinyũkithia ikinya gwa ikinya. Ũmũthĩ mena maũndũ mega ũguo, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya gũthĩrĩrĩka. Twambe tũikĩrie oro hanini, tũgĩcokereria tũthiĩ kũrĩa barabara-inĩ citũ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kĩũrugarĩ gĩakĩra gĩcũngagĩrĩria rashes ngothi-inĩ ya kana kanini, na kana kau nĩwonaga nĩ kambĩrĩria gũcenjia gagatunĩhĩrĩra. Ũngĩheo kĩndũ ũhake nĩ ndagĩtarĩ nĩ wega, no onawe no ũgerie kũigananagia maũndũ, ũkamenya indo cia kũhaka mwana, na ũkamenya ona ũkĩgiragia mwana ndakahũrwo nĩ heho ũgwĩkĩrĩra mĩhaka ha ndagatuĩke nĩ athũka ngothi nĩ ũndũ wa rashes. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Kũrĩ indo ikuĩtwo nĩ ngari ikoragwo irĩ ũgwati mũnene, na kaingĩ na kaingĩ arĩa macikuaga matioyaga ũndũ ũcio na ũritũ. Ta wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩtwarithia rori ĩrĩa ĩkoragwo ĩkururĩtie itangi rĩa gas kana maguta. Wa mbere, nĩ harĩ gĩthomo kĩa mwanya kĩrĩa ndereba ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agereirio, agathomithio wega, agekithio kĩgeranio kĩrĩa kĩamũre na akahĩtũka wega. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ngari ĩno nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na mĩtũngi ya kũhoria mwaki ya kũigana. Gĩtũmi nĩ tondũ ngari ĩno ĩngĩnyitwo nĩ mwaki nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ mũrigo ũrĩa ĩkuĩte no ũnyite mwaki na ihenya na ũrehe mũtino mũnene. Mũingĩ onaguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthomithio ũgwati ũrĩa wĩho ngari ta ĩno ĩkuĩte gas kana maguta ĩngĩgwa, na nĩguo maikare haraya mũno nayo. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngari ici ciagwa, koraga mũingĩ ũteng'eranĩtie mathiĩte gũtahia maguta. Nĩ mĩoyo mĩingĩ mũno yũrĩte na njĩra ĩno, na andũ makoneka matithomaga na iũndũ iria manona kana makaigua ihanĩkĩirie andũ angĩ mathiĩte gũtaha maguta rori yagwa. Kĩmenye ũmũthĩ atĩ rori ya maguta kana ngasi ĩngĩgwa hakuhĩ na harĩa ũrĩ, ũndũ ũrĩa mwega wa gwĩka nĩ kwehera na ũikare haraya mũno nayo. Ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Dadi witũ iye warĩkũ rĩrĩa maitũ arĩmagia mabuti, rĩrĩa maitũ atũraga cuera kwa mahũa akĩhoya wĩra, kwa mahũa akĩhoya wĩra. Ikara haha ndĩ mũriũ niĩ ngwĩre, niĩ nĩ njũĩ nguaga ndĩ mũru, ndagwĩta twarie ta ithe na mwana, igacira nĩ niĩ baba wanyu, igacira nĩ niĩ baba wanyu. Irera twana twakuma na wendo, onakorwo nyina ndũmwendete, kana kau gatirĩ mahĩtia, nĩ gũkora gakorire wĩ ithe, nĩ gũkora gakorire wĩ ithe. Waridi Fancy Salon, geithia Maina Two Bros. Inĩnjĩkĩra atĩ ũkĩnjĩra wĩ dadi, ndĩ o mũnini dadi warĩ o dadi, rĩu ndagĩa na kanyamũ gakwa, rĩu woka ndikuona rĩ bĩa, rĩu woka ndikuona rĩ bĩa. Ndinacoka tondũ nĩ wagĩindo, nindacoka ngakũnia indo cianyu, maitũ ũguo atuĩkire koiyũterwo, njeherera tũtikoragane, njeherera tũtikoragane. Irera twana twakuma na wendo, onakorwo nyina ndũmwendete, kana kau gatirĩ mahĩtia, nĩ gũkora gakorire wĩ ithe, nĩ gũkora gakorire wĩ ithe. John wa Fun Place, geithia Kĩnyua wa Fanford. Korwo mamu witũ nĩwe mũru, ndwagĩrĩirwo gũtũtiganĩria, hatirĩ ũndũ ciana twagwĩkĩte wa gũtũma dadi ũtũherithie, wa gũtũma dadi ũtũherithie. Imbare ici cia andũ magĩtigana, mũthuri nĩwe onagwe mũru, rĩngĩ mũkama nĩwe mũhĩtia, no akonagia ciana ithe nĩ mũru, no akonagia ciana ithe nĩ mũru. Irera twana twakuma na wendo, onakorwo nyina ndũmwendete, kana kau gatirĩ mahĩtia, nĩ gũkora gakorire wĩ ithe, nĩ gũkora gakorire wĩ ithe. Shadi wa Navlax Collections, geithania Thĩka. Rĩrĩa mĩciĩ mayagĩa na mbara, ithuĩ ciana ithuĩ tũheraga, tũgĩkũra nĩ tũrabatara father figure ona mother figure, Mathabiga ona mathabiga irera twana twakuma na wendo ona korwo nina ndũmwendete kana kau gatirĩ mahĩtia nĩgũkora gakori. Etagwo 90K Kamsome na waithaka wa Jeni rwĩmbo rwĩtagwo rera ciana ciaku. Nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 6 mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday WCW, na nĩ ndona team thĩrĩrĩka nĩ maingĩra matongoretio nĩ wa Karende. Good morning. Good morning, boss. How are you? Kwĩrwo atĩa? Nice to see you. Nice to see you. Kaboka rĩu ningĩ nao andũ acio bakĩhutia kakũragĩria atĩa? Taria Kamode. Hello, good morning. Werwo atĩa? Good morning. Gwĩ thayũ. Ehe. Niĩ nĩ ũranjigua? Taria. Good morning, boss. Bado. Niĩ nĩ ũranjigua? We wĩ sawa. Ah, nĩguo. We taria haha. Good morning. Ĩni ũka ũikare haha. Ĩyo ndĩraria ngũcia nĩ moka mahutia ningĩ ya Nĩ maranga mara moja. Nĩ mamĩranga mara moja. Ya mũthĩ woka wĩkĩrĩte nduleci. Ĩĩ. Ũmũthĩ ageni nĩ mekũigua ũhoro. Ũmũthĩ reke ngwĩre. Ĩĩ. Na Kamonde nĩ gakoragwo kaka nginya gakũhingũragĩra mũrango. Is a gentleman. Ĩĩ. No he hĩndĩ gathiĩte ũguo gagĩthiĩ gathiĩte gagĩũkĩrĩrwo mũno online. Ĩĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ Niĩ ona mangĩnegena. Ndũkũhingũrĩra mũndũ. Nginya mũrango wa ngari. Nĩkĩ? For the wife. Tondũ wa kĩ? Ladies first. Ah. Tondũ we ti mũndũ. Andũ acio mathondekete mũrango matiamenyaga nĩ wa kũhingũrwo. Ndũngĩhingũrĩra mũhiki? Nĩkĩ? Mũrango ũguo tũkĩingĩra nawe. Really, Jeff? Ũrĩ wona? Ai. Ũrĩ wona kana ũkaigua? Mũndũ angĩkuona Jeff onaga ta wĩ gentleman. I am a gentleman gwakwa mũciĩ. Really, gwakwa mũciĩ. Ti gwakwa ũguo nja-inĩ. Gwakwa yena ndirikanaga by the way. Ti kũhingũra mũrango. Ona my sister njikaraga ndĩmũtigire mara moja. Mara moja. Tene tũrĩkĩtie mara moja. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩyo matigaga. Ah, rĩu ndikũririkana. Andũ tũkorwo twĩ nawe mbere yakwa kahingũrĩra mũrango kanjĩra come in, welcome. Oi Ngai. Kai rĩu karĩ thiri ũrĩkũ No nĩ rĩrĩ, Jeff nĩ ndĩramwĩra nĩ kũrĩa tumĩte. Kũ? Kũrĩa mũthuri nĩwe kĩongo. Tiga tiga Honokio-inĩ. Tiga gũtinda atĩ ũkĩhithĩrĩra mehia. Gũtirĩ maũndũ ta macio. Gũtikoragwo. Ndũmwĩre na gwitũ kanitha gũikara athuri mwena wao na atumia mwena wao. Gũtingĩtukana. Ĩyo na gĩthũngũ ĩtagwo male chauvinism. Aca gũtirĩ. Aca ĩyo rĩu gĩthũngũ Kana na gĩthweri ukoloni mamboleo. Hatirĩ. Actually ũcio nĩguo ukoloni mamboleo. Iyo sasa yenyu. Ũcio nĩguo ukoloni mamboleo. Ndaga gũkũhingũrwo ũkanegena nĩkĩ? Ũkanegena. Na we ndũngĩhingũrĩra. Being a gentleman, ladies first. Yes. Ah, that's okay. Na yũkaga fast hĩndĩ ĩrĩa nĩ ngũgũ protect. Of course, yes. Kũngĩkorwo kwĩna mbara, And provide. protect. Mũndũ ũrenda gũkũrehera gĩthĩna nĩ ngũgũ protect nginya wone thĩna. No hau ha mũrango kũhingũra rĩ. Mũrango. Na nĩ ũĩ harĩa gakũnyita karĩ. Kũgucĩria gĩtĩ. Yeah. Nyambe njikare By the way, thĩ. ndarikana hĩndĩ ĩmwe rĩ. Ndathiĩte date. Ĩĩ, ndathire date ĩmwe one day one time. Ngĩaga gwĩka ciĩko icio. Alafu? Gũkĩritũha mũno. Ai, ĩni. Agĩthiĩ mara moja. Ĩ tene. Agũtigĩire hau mara moja. In the morning. You know, nĩguo tũĩ. Ndiamenyire. Oh, we kũrĩ we yarĩ kawaida. It was kawaida. Rĩu tũgĩikaranga tũikara ta mwaka ndirona mũndũ ũcio tũtiaragia. Na mũtiahĩtanirie. We ndũĩ nĩ mwahĩtanirie. Warigwo nĩkĩ wekire. Ĩĩ. Akĩnjĩra now, you know me where I come from. Yeah. Ladies, we are fragile. Yes. Oh, yeah. That's a fact. Ngĩkĩmwĩra hatikĩrĩ mbara. Fragile rĩu nĩ unĩkangire. Ngĩmwĩra sawa tene thaa igĩrĩ. Kũra mũno. You know, ta rĩu ũkĩingĩra ngari-inĩ ũhingũragĩra mũirĩtu. You are forgetting atĩ ithuĩ twĩ first borns. Yes, I'm a first born. Wĩ first born. Yes. Baba wanyu nĩwona akĩhingũrwo mwanyu mũrango? Ĩĩ nĩ wega. Ah, no nĩ ithe ndiakwĩrire nĩ kũ. Ũgĩthiĩte wega. Ithe ndiakwĩrire nĩ kũ. Ithuĩ gwitũ Ũguo niĩ nĩguo njũĩ. Ithuĩ ona andũ aingĩ matiamenyaga mami ahikĩtio nĩ baba. Tondũ matiganaga na kilomita ĩmwe magĩthiĩ kanitha. Ona mũthee kĩgoti nĩ waririkana ndanarutĩrwo agathiĩ kwĩrutĩra. Ai. Ithuĩ ona ithuĩ tũtionaga tarĩ aitũ. Maũndũ macio niĩ ndionaga. No mene mũndũ nĩ tondũ ndanakũhingũrĩra mũrango. Kwanza njiguaga ndĩ offended. Serious? Yes. Niĩ ma In fact, angĩkorwo hena ũndũ itangĩrũmĩrĩra. Nona once you're not a gentleman, we have nothing. Haiya. Rĩu ona nĩ ũrarĩ hakuhĩ kuga we have nothing. Kabisa. Rĩu inyuĩ mwe Kwa rĩu nyendete rĩu andũ ta acio. Acio mangenagia. Rĩu inyuĩ mwe nothing. Ĩĩ, rĩu No, we have nothing. Yes, we are nothing. No wĩra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka na Jeff. Hatirĩ ũndũ Aya. ũngĩ. Yeah. Yes, Tondũ rĩu- ndangĩkũhingũrĩra. No, he's not a gentleman. We rĩ, we thiĩ ũgacarie gentleman. Niĩ ndirĩ. Me am not and I'm not pretending to be one. I am not. Ndirĩ. And, not, and Andũ not anytime soon. Ah, gũtirĩ. Akũre ma. We kwanja we one term. We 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 we. We ndingĩenda maũndũ macio. Niĩ. Ah, niĩ ndingĩhota. You know, inyuĩ nĩ inyuĩ mũcabithagia athuri a gĩkũyũ. No na andũ makiugaga Kikuyu mena not romantic. Nĩ ũndũ wa mũtari. To niĩ ndĩrerutanĩria niĩ ndĩ ta kamwana. Nĩ ũrageria. Rĩrĩ, it is hypocritical. Angĩkorwo ndahingũrĩraga mũtumia wake no nĩ arakũhingũrĩra rĩ. No menya nĩ mĩrango hatarĩ ya kũhingũra gwitũ. Nĩ ũmwe tu wa kũingĩra. Tũkũhana horo. Na ngari gũtirĩ. Na ngari gũtirĩ ya kũhingũra. Rĩu nĩ akamenya ka ndĩ romantic twatonga. Wa thaa ici ndangĩmenya tondũ mũrango ũrĩa wĩ kuo no wa kĩoro. Ũngĩ pretend rĩ, ũngĩ pretend for long rĩ, ĩĩ ũguo rauga rĩu pretend nĩ mũndũ nĩ akũriganĩrwo. Nĩ script. Script ĩyo nĩ ĩthiaga ĩkariganĩrwo. Ti natural. Ah, ti natural. Just take me as I am. Gĩtungati- Angĩkorwo ndihingũragĩra gĩtungati wa- angĩkorwo ndihingũragĩra mũndũ nĩ sawa. Ĩ? Akuoya ũguo. Aĩni. Amenya nĩ mwene no ndangĩhingũrĩrwo. Enda kũhingũrwo nĩ niĩ nĩ ũkuona thĩna by the way. We utapata. Rĩu gũtirĩ na thĩna ũru. Niĩ ndoka ũguo ndamba gũkinya taũni ũguo kũroraroranga mabiacara ma andũ. Ndagera Koinange ndona marĩ o wĩra acio nĩ marokire. Ngwĩhoka nĩ kũrara mararaga na nĩ bani itũ ĩ by nĩ matũthikagĩrĩria nĩ mangeithia. By the by Na the way manjĩra ngeithie Jeff Kuria. Nĩndageithĩka. By the way nĩ maraugire nĩ marathire hathara nene mũno. Yes. Ĩĩ. Arĩa? Ya 6 million. Arĩa kũrũgama bara. Ĩĩ. Na ndamona mena ihoru. Mearĩte hau kidogo mara moja.